Koguo tukite kuririkana Raila muthenya wa umuthi turi athuri aya othe twitanire o mundu aimite itura na ngongo cia kwao tondu muthuri ucio gwitwo Raila ni ararutite wira munene muno wa kuruira wiyathi wa andu gukorwo mena freedom na human rights ciana na andu aria angi othe, na agacoka akaruta wira munene muno wa kuhakikisha ati ni turageire na katiba njeru ya iria tureta New Constitution 2010 na turacoka turagia na wiyathire ungi mweru wa the devolution nikio twina 47 counties na thirikari iria nene. Koguo tukite kuririkana wira uria Raila arutite, tukiuge aroma makwega Raila Amolo Odinga kuria kwega kuraga athuri thai arokoma na ngomi cia kwao athuri thai. No tuhoe thirikari maundu maria mothe Raila ararwagira thirikari imahingie na imeke na ihenya niguo muthuri ucio ndakanariganire. Thai thathaia Ngai thai tondu na maundu maria mahingio na maria matugunite maimite kwi muthuri ucio ithu turi athuri a Gikuyu ona ta guku gwitu Kawangware thai ugonekete tondu wa we gwitikira gucoka makinya meri na thutha na tukuhoya na aria turaikarania na guku guku gwitu thayu ucio aratura gethaga ona ithu tuturanie na thayu kinya na nduriri iria ci guku. No tuhoe tugie na atongoria angi aingi ucio atuike tigukoma tondu ni arakibundithitie atongoria aingi matwarithie uhoro ucio aratwarithagia na mbere tondu ni mandangiretikirire handu harahinyaniririo andu mahinyiririo. Koguo ni tugie na athuri angi na atongoria angi marirugamagira uhoro ucio Raila ararugamaga wa kwaga kuhinyiriria andu aria angi.